kĩũria kĩmwe kĩa maandĩko. Jomo tatu he kiugo tu kĩmwe kĩrĩa ũĩ kĩna kĩa Bible tu kiugo kĩmwe tu. Ukwenda kĩa mwĩhoko kana gĩa cira Kĩa mwĩhoko kana kĩa bara. Kĩa mwĩhoko. Jesus wept. Kĩa cira. Nĩ mũgatwĩrwo o mũndũ na mehia make kũringana na maigana ma mahia marĩa wekaga. Mũndũ agatwĩrwo na twakinya kũrĩ igũrũ mũndũ twakinya igũrũ tukaheo mathagu kũringana na mehia marĩa wekaga gũkũ thĩ. Angĩkorwo mehia maku marĩ maingĩ ukaheo tũmathagu tũnini. Koguo ithuĩ tũgathiaga na mathagu tũmbũkĩte ũguo. Arĩa mena mehia maingĩ makaheo tũmathagu twa gacui. Ithuĩ tũgĩthiĩ Kana ya Galili Bash na mathagu manene imũtigakinya. Mabara. Kiugo kĩa bara. Nake mũrũ wa mũndũ agĩkora thunagogi ĩtuĩtwo thoko ya thũgũrĩ. Akĩoya kĩboko akĩmatandĩka. Rũira ũhe kĩndũ kĩra encourage mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria mũthikĩrĩria. Ndaye gũthikĩrĩria. Okay sawa. Nĩ bade mũthikĩrĩria mwĩroreri. Haya, we uranyua njohi gĩthemba gĩa gĩkonyore. Njohi ndĩkanaheo mũthamaki. Njohi inyuagwo na arĩa marenda kũhurũka. Nĩ mũndũ ũrakua. Tondũ nĩ hurũkĩte haha rĩu ndenda kũhurũka haha hangĩ. Njohi ate kĩrĩkanĩro kiugĩte ta kamonde inyuagwo nĩ ũrenda gũkua. Njohi. Uga ũguo. Yuga mũndũ thamaki heagwo nĩ njohi. Kanini ti koru. Augaga wine. Matirĩ mũndũ ugaga kanini ti koru Bible-inĩ. It's good for the stomach. Matirĩ andũ Bible yugĩte kanini ti koru. Koguo na mwecimu wa kanini kĩega ti mwega. Tiga tukaria ndeto no horo. Coka hau ha njohi. Ndeto no horo ndũgatuka. Tondũ nyamũ ĩyo nĩwe mũhagĩrire. Nĩ njũru. Enda kwĩitĩra mũtu. Enda kũringa ndoo ya mũtuku. Ndugaga ndathimi. Ndona rero ucio. Ndathimi. Ti njohi. Mũndũ mabũkũ maragĩte. Mũndũ angĩenda kuona mbũkũ icio na. Toka rikoria nani good delivery on the doorstep. Rĩu mũndũ angĩenda gũkwenderia. Mbũkũ. Twawega gũkĩgũra. Mwenye magate Jomo. Tikwaria ndeto icio. Ya turu. Umenye andũ a marketing me harĩa nja. Nderwo atĩ nĩtũreka marketing ya kambuni yakwa ya. Rĩu tũtikwendia Jomo mbũkũ. No twendie. Tendia lewe wenda mendo gĩtuĩrwo tondũ wĩ mũrĩu. Jomo ndũgĩtara kũihũria please. Haya basi. Nikora kĩngũma sa. Aya nĩ sa. Akade. Atĩrĩ. Ndakũĩ. Ndũnjũĩ mũndũ. Agũkora wahorera. Ngũkũgaragaria haha ũtagatũngi. Ngamo. Ni ungire politely. Sisi wengi nakuja tu. Yes. Na sisi ukam hiyo time ikifika. Content na nyinyi. Amana ndo jisi. Aisia. Masani bote. Masani bote. Mugire mbũkũ. Onake no ariũka. Kule mbũkũ. Aya, kũihũria. No tingĩũka. Tũkũmakĩte. Abikeria, see you tomorrow. We love you so much.